Kũrũmĩrĩra haranio cia mahinda kwa mahinda cia kĩndũrĩrĩ iria icũngagĩrĩria hathara ya gũcinanĩra mĩgũnda ya igwa mwena wa Transmara kaunti ya Narok, gĩkundi kĩa arĩmi ya igwa maiguanĩire kũnina ndũgamano ciao na kũhunjia thayũ gatagatĩ-inĩ kao nĩguo kũnina ngũrani ici. Tuliongelea pia mambo ya amani katika sehemu ya Ngararo na Enoretet. Kama wakulima sisi tulikuwa hapa Wasiria, Wasingishu, wa Moitani, wa Jaluo. Siku ya leo tulipitisha na tuliombea Mungu siku ya leo kwamba amani itadumu sehemu ya Ngararo na Enoretet. Mũcemanio-inĩ wa arĩmi aya, mũrũgamĩrĩri wa arĩmi aya Olena Rupa augĩte rĩrĩa kũrĩ na ngũĩ ici na andũ gũcina igwa nĩ kũrehaga hathara nene na gũgatiga famĩlĩ nyingĩ ikinyamarika. Tumeongelea mambo ya amani ambaye imetusumbua sana eneo la Enoretet na sehemu za Ngararo. Tumeumia sana kama wakulima na hata watoto wetu pia wameweza kuumia. Tumesema kila mmoja leo ahubiri amani, anaporudi nyumbani tunahubiri amani na tunataka amani idumu, manake haitakuwa na faida kama si wakulima miwa yetu sinachomwa kwa sababu ya vitu ambaye hatuyajui. Na kuona ugethi wa igwa ukoretwo ũgĩcerithĩrio nĩ kambuni cia gũthondeka cukari, rĩu arĩmi nĩ morĩtie gũthondekwo gwa thoko ya kwendia igwa nĩguo kũhe arĩmi wĩyathi wa kwendia igwa ciao. Unakuta miwa iko na mwezi 50 na contract wenye waliandika mwezi 24. Kwa hivyo hata hivyo miwa imekaa kwa mashamba zaidi. Leo tumekata kwa kauli moja kwamba miwa yetu iwe soko huru. Tuusie mtu wowote mwenye anatupea pesa. Competition in business is healthiness, and where healthiness come from is a good price whereby the farmer will get. Icigo cia Karora na Enoretet ikoretwo ikigũmĩrwo nĩ haranio ici kũrĩa gũikaragwo nĩ ndũrĩrĩ cia Ruasi, Enkishu na Siria. Ngĩribotera Inooro TV njĩtagwo Wanjirũ wa Marofo.